Maria tukuharirie inoro hwaine. President Ruto na Raila Odinga kuhonokia Sakaja ndakahagurwo. Aikari a Nairobi kuruta maoni mao megie mageria ma kuhagura Sakaja. And that's why we really want to call on the Commander-in-Chief, who is William Ruto himself, to explain the situation. Na Kalonzo gukirira president ne kureka Botushe Jubaland kuigira goko furorine. Ngeithi nyingi muno hwaine wa umuthi ugithi na mbere na kwirorera Inoro TV wa kang'ethene acokereria hwaine thutha wa ihumuka ria thikũ 10 kana ciumia 2. Ngatho muno Michael Jenga odumwe na Gishimo Joseph ni kunyitirira hindi yo ndirari kuria Sharm el Sheikh kuria bũrũri wa Egypt gũikiria ngwihoka no atindia wega haria hothe uri we uri thiini wa bũrũri ona we nja ya bũrũri. Karibu sana mohoro-ini maito ma Inoro hwaine. Mwaria na njĩra ya ciĩko ni Liz Wangari. President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ni mahonoketie governor wa Nairobi Johnson Sakaja na njĩra ya kwĩguithia ma MCA matianirie itanya rĩa kũmũhagũra rĩrĩa marahagĩrĩte. Mĩcemanio-inĩ ĩrĩa ĩtabanĩirio wabici-inĩ cia Jaramogi Oginga Odinga Foundation mwena wa Upper Hill na thingira-inĩ wa Iregi, Governor Sakaja nĩ etĩkĩrĩte mahĩtia make ma gũtongoria Nairobi ategũkuruhania MCA ake na ahetwo thikũ 60 kũrũnga mahĩtia macio. Waweru wa Nyambura no ũratũhingũrĩra mohoro ma Inoro hwaine na riboti ĩno ĩkoniĩ ũtongoria wa kaunti ya Nairobi. Muthenya ũmwe thutha wa makiria ma MCA 80 a Nairobi gũtũngania mwaki wa kũhagũra Governor Johnson Sakaja, President William Ruto na Raila Odinga mahanyũkĩte kũhorohia ndũgamano ĩno. Odinga agĩcemania na MCA a Azimio, a ciama cia ODM, Jubilee na Wiper arĩa mombĩte mwena warĩa ingĩ ofici-inĩ cia Jaramogi Oginga Odinga Foundation, nake President William Ruto agĩcemania na a Kenya Kwanza arĩa mombĩte mwena warĩa nini igeria-inĩ rĩa kũmaiguithia mateng'ũre kĩrĩa marageragia kũhagĩra. Gavana mwenyewe ameona makosa yake na amekubali, na wale mamsi pia wameona makosa yao wamekubali. Kwa hivyo watatimu pamoja na speaker pia wa bunge lao la assembly kufanya kazi pamoja. Ndũmĩrĩri-inĩ rĩerekereirio nĩ mũmbunge wa Makadara George Ladwa, MCA a Azimio mahingũrĩire governor ngoro ciao makĩmũthomera nĩ ũrĩa akoretwo agĩtereba thirikari ya mũciĩ mũnene na njĩra ya kũhũthia ithenya rĩa arũgamĩrĩria ya wodi. Ihĩtia rĩrĩa Aladwa aroiga atĩ governor nĩ etĩkĩrĩte na ahetwo mweri ũmwe kwĩrũnga. Mbeca cia bara twĩkagĩra budget-inĩ ĩgacoka twarĩkia kũhĩtũkia agathiĩ agacenjia. Taniĩ gwakwa Ruai barabara ya kanisani twame allocateire mbeca nginya ũmũthĩ ũyũ contractor ndarĩ arĩhwo. Kwĩna more than 100 stall projects cirugamĩte across the world wĩra ũtararutĩka. Wakinya nĩ ũhoro wa issuance ya bursary nĩ njikaragĩra committee-inĩ ya education. Committee ĩyo nĩ tũhotete kũmũhe milioni 800 in the last financial year. No mwaka ũcio dana release bursary ona ĩmwe. Thutha wa gũcemania na MCA a Azimio, governor hanyũkĩte nginyagia thikira-inĩ wa Iregi kũrĩa acemanĩtie na MCA a mwaho wa Kenya Kwanza, mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ President William Ruto. MCA matemanĩirie ndundu ya macici ya Sakaja, thitango cia kwaya kũmoyagĩra thimũ rĩrĩa marenda maũndũ ma bata mahingio wodi-inĩ ciao. Governor wa Nairobi eranĩire atĩ cici arĩa makoretwo makĩagĩra ma MCA gĩtĩo mekwamba gũtigithio wĩra o rĩo. President William Ruto ahete governor thikũ 60 kũrũnga mahĩtia make mothe. Wona kwaga ũguo, President na Odinga meheria ũgitĩri ũrĩa mamũkombeire ihinda-inĩ rĩrĩ. Akirudia hayo makosa sasa atabeba mzigo wake mwenyewe, lakini amekubali kurekebika na amekubali kurekebisha na amekubali pia yale ameambiwa, kwa sababu kitu kubwa ni maendeleo, na maendeleo kama ufanyii watu wako, na Nairobi ikiwa capital city inaangaziwa sana. Kwa hivyo lazima tumpatie support ya kufanya hayo maendeleo.
Kwa hivyo tunataka kumuona kwa mwezi mmoja ambao tumekubaliana marekebisho gani itakuwa imefanywa. Rere tutigarĩtie rungu rwa mĩaka ĩrĩ tũtonye gĩthurano-inĩ, MCA aya na gavana maiguithanire atĩ nĩ mekũrutithania wĩra nĩguo mathare mahinda marĩa morĩire ũteti-inĩ wa kũhagũra gavana, rĩrĩ arĩ igeria rĩa kerĩ na mwĩhoko wa atĩ gũtirĩ mwena ũgũthigana wĩiguithanio ũyũ mwerũ. Kwa ihinda-inĩ rĩrĩ, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja no ahũmũke, no erĩtwo atĩ acokera mahĩtia ma kĩambĩrĩria Kanyũi no karĩa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ikinya rĩa kũhagũra gavana wa Nairobi Johnson Sakaja nĩrĩtumũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Nairobi. Mwandĩki witũ wa mohoro Wainaina wa Kamũkwa nĩaranĩirie na aikari ngũrani na maya nĩmo mawoni mao. Ndereti ya kũhagũra gavana wa Nairobi Johnson Sakaja yumbũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ aikari a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi, o rĩrĩ ma MCA marongoreirie kũmũhagũra. Nĩ handũ tũikarĩte thĩ na tũkarora kaũndũ thĩinĩ mũno na tũkona Nairobi tukiuga tũrĩkie na gavana Sakaja mũndũ wothe ũkorwo akiuga. Ona kũrĩ ũguo, mũingĩ matũra-inĩ ũrĩ na mawoni ngũrani, amwe makĩnyita mbaru ma MCA ao makiuga ũtungata wa bata ta kweheria gĩko mũciĩ-inĩ ũyũ nĩ mũremete. Kũrega maregete gũtũrutĩra tondũ he handũ he dumping haha Msaraba nĩ rutagwo ĩyo, no ĩno ndĩrutagwo. Twĩragwo itinga nĩ rĩroka, metereire rori ĩrĩrehwo rĩu inene na tũtirĩ tuona itinga. Arauga no tũhũ maenda kũruta marute na maremo maikage igoti rĩnene nĩrĩo rĩkũruta wĩra. Wa takataka nĩ ũtũthĩnĩtie mũno, nĩ ũndũ takataka ciaitagwo haha na kanjũ ndĩakuaga, na nĩkĩo ũrona rĩu ici nĩ ciakwamĩire haha, na nĩkĩo ũrona rĩu ona bara nĩ yathũkire biũ ĩno. Na kũrĩ ũguo angĩ maugĩte wĩra ũrĩa Sakaja arutĩte nĩ ũronekana na itanya rĩa ajumbe kũmũhagũra rĩtirĩ na mũthingi mũkinyanĩru. Tumeona vitu kadhaa vimebadilika, njia tumeona mabimu zimewekwa, tumeona mabadiliko. Lakini sasa mahali kama hapo pa takataka, sijui kama amepata ripoti, na kama amepata ni ombi langu ya kwamba ashughulike. Si hatutaki atolewe, tunataka aendelee kuwa lakini aajibike. Ndereti no gĩthiaga na mbere matũra-inĩ, arĩu aikari a Nairobi metereire kuona kana kũrĩ mogarũrũku ma ũtungata mwega ma kũhanĩka. Wakati amepata hiyo ripoti ya kwamba anataka kutolewa, ni yeye mwenyewe sasa aajibike, ashughulike na jambo kama hii, tuone ya kwamba ameajibika. Aidha kupitia hapo kwa kufanya kwake hivyo, aidha atatolewa. Kwa maana kama tutaona akishughulika, itawezekana arudishwe ama hao wabunge hata watanyamaza. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Gavana wa kaunti ya Bomet Hilary Barchok nĩ arekereirio na bodi ya shiringi milioni 15 kana shiringi milioni 5 mbeca baribari, na akĩoria warĩ gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati akirekereirio na bodi ya shiringi milioni 5 kana shiringi milioni 1.5 mbeca baribari. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ igoti rĩthomete thitango iria aya erĩ mathitangĩirwo nacio, kũrĩa gavana wa Bomet arorotwo na thitango 7 cia ungumania wa mbeca cia mũingĩ, imwe yacio arĩ kwamũkĩra shiringi milioni 2 kuma kũrĩ kambuni ĩmwe ya waki. Njagawa Wambui atinda igoti-inĩ rĩa Milimani, na ĩno nĩyo riboti ĩrĩa harĩirie. Igoti-inĩ rĩa Milimani nĩkuo area ya maroketio mũthĩ wa kerĩ thutha wa kũrara ceceni ya borithi ya Kilimani. Ũrĩa warĩ gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati agĩkinywo wa mbere na gũthomerwo thitango 27 iria thitangĩirwo nacio marĩ andũ 11. Thitango ici nĩ hamwe na ungumania wa shiringi milioni 10 na 500,000 iria kũrerĩkana Wangamati gavana gatagatĩ ka tarĩki 25 mwaka wa 2020 na tarĩki 12 wetandatũ mwaka wa 2021. Kambuni ya waki iria rũgamĩrĩria nene ayo
ni a family imwe na gavana na aria onao mathitangitwo ni marihire gavana ucio ciringi milioni 10,500 iria ciari imwe cia mbeca cia marihi kuma kuri thirikari ya kaunti ya Bungoma kandarathi-ini ya waki wa barabara ya Chebas guthie Kimanda. Acquired an indirect private interest with a sum of Kenya shillings 10,500,000 shillings paid from Valeria Construction Limited from the monies paid by the county government of Bungoma to Valeria Construction Limited in connection with tender number BGM/CNTY/Cliff of Fullers, true or not true? Not true. Makihoya marekererio na bodi kuhitukira wakiri wao Peter Wanyama maugite he umwe wao murwaru na onekinyitie igoti-ini na gakari ga gukua arwaru makiongerera ati namba nene ya aria mathitangitwo ni akuma muciĩ umwe wa Wangamati na ni uhoro wa kieha andu a family imwe mahingiritwo hakuhi othe na nio maroretwo iguru ni family ciao. The fifth accused person is their niece. The sixth accused person is a nephew. The seventh accused person, is a cousin. The eighth accused person, is also a cousin. That there were some contracts. There is no nexus between, in the law of subcontracting, there is no nexus between the county government and these contractors at all. So they were all subcontracts. Nake gavana wa Bomet Hilary Barchok arekereirio na bodi ya shiringi milioni 15 kana mbeca farifari milioni 5 hamwe na Evans Kipkoech uria ni murugamiriri munene wa kambuni iretwo Chemasus mambikirwo thitango 7 cia ungumania mwe yacio ari kwamukira shiringi milioni 2 kuma kambuni yoikaine ta Chemasus. Mbeca iria irerikana ciarihitwo kambuni iyo ithondeke barabara ya Kimenderit guthie Koitobek hamwe na daraca ya Olbutio. He has no intention of interfering with any of the witnesses. He is keen to have this matter proceed expeditiously so that his innocence can be confirmed by this honorable court. Mwerekera uria mashira maya meri mekuoya ukamenyeka tariki 18 na tariki 17 mweri uyu wa kenda muthenya uria mashira mau makagwetwo riri komishoni ya kurua na ciiko cia ungumania bururi-ini EACC ithingereirie ireka maya mothe gutigirira ni yarua na ciiko cia ungumania thirikari-ini cia matura. Ngiribotera Inooro TV kuma igoti ria Milimani muciĩ munene wa Nairobi njitagwo Jenga Wabui. Itua ria kwandika maabitha UHC gia biũ thutha wa kumatwara kaunti-ini niri hunduritwo ni ministry ya ugima wa mwiri thutha wa gikaro na kanjo ya magavana na gutua itua ria kumandika gia biũ mwaka turorete wona kandarathi ciao ciarika. Mieneno yeri nirikanire guthugunda kamiti ya mwanya ya kurora na gukindira maundu megie ugima wa mwiri kaunti-ini ta uria Waithera Duati wa Mwangi aratariria. Ministry ya ugima wa mwiri ni hudurite itua ria gutwara maabitha a UHC kaunti-ini mweri uyu na kumandika gia biũ thutha wa gikaro kia miario ya uiguano gatagati kayo na kanjo ya magavana. O ni thutha wa njikaikanio ya ihinda no riu ni methete kihonia. Ona gutuika kandarathi ciao igakunja miaka 5 mweri wa gatano mwaka turorete maabitha ya UHC maririhagwo rungu rwa mitaratara ya komishoni ya kwandika aruti a wira a thirikari SRC. The Council of Governors and the Ministry of Health will work collaboratively to resolve all pertinent issues concerning UHC contracts, and we agree that their contract runs until the end, which is for most of them April-May 2026. But in this intervening period, we pay them at the SRC rates using the money that the ministry has. The transition, the issue that is pending is for us to transfer and for the counties to do permanent and pensionable. The money must be factored in and seen in the Division of Revenue Act. The next Division of Revenue Act is next year financial year. Itua riri rikinyirwo thutha wa mirurungano ya mahinda kwa mahinda maabitha ya magikaya ni uritu wa muturire no riu kuhana ta kwina kamweneni gotheri makihoka thutha wa budget ya mwaka turorete kiraniro giki ni gikuhingio.
Na gukiri uguo kanjo ino ni yoretie ministry ogima wa mwiri gutigirira kaunti-ini ciarihwo thirĩ makiria ma bilioni 6 iria ibatie kurihwo ni ruhonge rwa SHA niguo gutwarithia na mbere mihango ya urigitani hatari gutigithiria. Currently, counties are owed upwards of 6 billion shillings in unpaid claims. The meeting agreed that all claims should be paid by 14th day of every month. We urge the Social Health Authority to expedite the payment of the pending claims to ensure continued health service provision in public facilities. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka arenda President William Ruto atarĩrie kĩrĩa mbirarũ cia Jubaland ireka gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ wa watho rĩrĩ mbirarũ icio kuma bũrũri tũrigainie wa Cumarĩ irarĩkana kwĩgwatĩra icigo imwe cia kaunti ya Mandera. Mĩario ya Kalonzo yũkĩte thutha wa governor wa Mandera kuga mbirarũ icio kuma bũrũri wa Jubaland nĩ ciĩgwatĩire kaunti ĩyo, ndeto ĩrĩa ĩrĩga kumbũranio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua. Oho Kalonzo nĩ akomithĩtie tharĩkĩra cia kĩũteti iria atongoria a mũng'ethanĩro mathiĩte na mbere gũtũngio mbere ya ithurano cia njokero. Cikaro-inĩ nene cia kĩama kĩa Wiper Patriotic Front nĩkuo mũtongoria wa kĩama gĩkĩ Kalonzo Musyoka na atongoria angĩ magomanĩte kwarĩrĩria maũndũ kĩhĩri. Wiper one term komboa Kenya. Hamwe namo kĩama gĩkĩ kĩrenda President William Ruto arĩwe komanda mũnene wa mbũtũ cia Kenya eyumirie gũtarĩria kĩrĩa mbũtũ cia Jubaland kuma bũrũri tũrigainie wa Somalia ireka Kenya rĩrĩ ciĩrĩkanĩte kwĩgwatĩra icigo kĩhĩri cia kaunti ya Mandera na gũgũtua kambĩ ya gĩthomo kĩa bara. So this is simple invasion occupation, and that's why we really want to call on the commander-in-chief, who is William Ruto himself, to explain the situation. You should not send Duale. Kalonzo ugĩte mbirarũ icio itirĩ kĩrathi-inĩ kĩa ethari ngũĩ na ũguo president agĩrĩirwo nĩ gũtarĩria ũrĩa ciakungire Kenya na kũheo ũikaro. You cannot have men crossing with arms and coming to kill our people, and then you say they are refugees. They are not. Ona gũtuĩka mbirarũ cia Kenya ikoretwo bũrũri-inĩ wa Somalia kũiga thayũ firigiceni iria ciaiguanĩirwo ngirimiti-inĩ cia kĩmabũrũri. Kalonzo oigĩte gũtirĩ gĩtũmi o gĩothe kĩa mbirarũ cia kuma nja kwĩgwatĩra gĩcunjĩ gĩa Kenya ũrĩa irenda. I must also say, until Somalia is at peace with itself, Kenya cannot actually be at peace. Remember the bomb blasts and things of 1998, right? So, but that is no excuse whatsoever to allow Jubaland forces to cross into Kenya. Under what international treaty or law are they doing this? Hĩndĩ ũyũ Kalonzo nĩ akomithĩtie tharĩkĩra cia kĩũteti iria atongoria a mũng'ethanĩro makoretwo magĩtũngio, akiuga itikũmekĩra hahũ o yothe rĩrĩ ithurano cia njokero icũnĩirie icigo-inĩ itiganĩte cia ũmbunge. You saw when Rigiji was returning home, I mean, men with the full assistance of the police bearing rungus and huge stones intending to commit murder on the expressway. What a shame. What a shame. If Rigiji had not changed the car that was in, they would have dropped that huge rock. Kalonzo nĩ akomithĩtie ngũĩ iria ikoretwo ikĩyumĩria mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa kũrarĩirio gĩthurano. The people Mbere, I'm quite sure, all want them. And they can't wait. They can't wait to teach this regime a lesson. So don't show intolerance. Wait to be defeated in a democratic manner. Oho oigĩte kĩama gĩake nĩ gĩkarũgamia mũhũranĩri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kasipul kaunti-inĩ ya Homa Bay. Akiuga gũtirĩ mahahũra o mothe mekũmũgiria atabanie kambĩ-inĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Thengia wa mahahũra ma kĩũteti na gũtharario kwa mĩcemanio kũrĩa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩgerera icigo-inĩ cia ũmbunge itiganĩte kũrĩa ithurano cia njokero iharĩrĩirio. Mũng'ethanĩro ugĩte ndũragũra guoya na ũgũthiĩ na mbere na gwakĩrĩria kambĩ-inĩ nginya rĩrĩa biringi ya mũthia ĩkahũo nĩ IEBC na aikia a kura mbere ya rũgongo maitĩke gĩthurano-inĩ. Ngiribotera Inooro TV ndĩ cikaro-inĩ nene cia kĩama kĩa Wiper, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mũingĩ wa itũra rĩa Ramana mwena wa Mirangi-inĩ Olkalau Nyandarua
urokire kurorongana ukienda kihoto kia mwanake umwe wa ukuru wa miaka 17 wakuire na njira ikiriga kiumia githiru gikinyanirio. Samson Kahuria arerikana gukua thutha wa gutungio bara ndituma na gucoka kugererio kihinga-ini gia thabai atari nguo kwi muthenya wa Jumamothi tauni-ini ya Gwa Kiongo. Simon Gure tuhende tuici. Nĩ mũrũrũngano wa aikari ya itora rĩa Ramana maihũrĩtwo nĩ matũkũya magĩthingata kĩhoto gĩa Samson Kahuria ũrĩa maugĩte akuire thutha wa gũtũngio bara na gũcoka kũgererio gĩthaka-inĩ gĩa thabai atarĩ nguo agĩkũĩrwo gũkorwo aiyĩte mĩbuto ĩrĩ mĩkũrũ. He mũtumia wendagia nduka hau nĩwe wanjĩrire ti maandamano. He mwanake wakwanyu wahũrwo wa itora rĩanyu rĩa Ramana. Mokĩte mũciĩ nĩ mokĩte marĩ andũ atatũ na Kahuria wakwa nĩwe warĩ wa kana. Mahinda marĩa mokire makiuga atĩ nĩ mĩbuto aiyĩte na mahinda marĩa maugire nĩ mĩbuto aiyĩte magĩthiĩ gwake na makiuga moka na mufuto magĩa na mĩbuto o hau ũguo mũndũ ũyũ warĩ wa nduthi akĩmũgũtha rũhĩ na niĩ ngĩmwĩra ndũkahũre mwana wakwa niĩ mbere-inĩ yakwa ũkũmũhũra nĩkĩ na ndaiyĩte kĩndũ. Aikari maugĩte ona thengia arĩa mekĩte gĩko kĩu kũmenyekana amwe ao matikĩtio ngono na marathiĩ na mbere na biacara ciao o ta mũtugo. Na kĩhoto gĩake nĩkĩo tũrenda rĩu ndĩrakiuga tondũ nĩ aimetwo nginya kĩhoto gĩake nĩkĩo twĩkĩte mĩrũrũngano ĩno yothe kĩhoto kĩa mwana wakwa kĩoneke na matiranyitwo no kũrũra marorũra magĩcaria mbia na ithuĩ nĩ kũrĩra tũrarĩra. Thutha wa mũingĩ kũrũrũngana nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Mĩrangi-inĩ, borithi nĩ matarĩirio ũrĩa gĩkundi kĩa Nyanake gĩkũrĩkanĩte ta B13 gĩkoretwo gĩkĩnyamaria mũingĩ matũũra-inĩ, mawaganu ma gĩkundi kĩu makĩrĩkana kũrutĩrwo hũgũrũrũ-inĩ cia ndemu ya Gwa Kiongo. Tondũ nĩ gũkoretwo kwĩna ikundi cireyumĩria gũkũ, kĩmwe gĩkundi kĩu kĩretwo B13 na gĩkundi kĩu kĩa B13 gĩkahũthagĩrwo nĩ ateti, gĩkahũthagĩrwo nĩ andũ na gĩgakorwo kĩna hinya atĩ rĩrĩa kĩaga mbeca kũrĩ ateti kĩroka gwetha mbeca kũrĩ andũ arĩa marenda kũrutĩrwo mawĩra marĩa maganu. OCS wa Mĩrangi-inĩ akĩarĩria arũrũngani acio augĩte ekwĩrwo erĩ arĩa nĩ mũthuri na mũtumia wake nĩ marĩkĩtie gũikio ngono, mũingĩ naguo ũkĩũria borithi gũtigĩrĩra ekwĩrwo arĩa angĩ marĩkĩtie kũgwetwo na marĩtwa mao makandĩkwo nĩ maikio ngono. Mpaka kwenye tumefikisha watu wawili wameshikwa na bado tunaendelea, na mimi najua kwa maombi yenu, kwa maombi yetu Mungu atatujalia mpaka dakika ya mwisho haki itatendeka, na ndio tunasema tutajitolea, tutafanya kila juhudi mpaka dakika ya mwisho tutahakikisha haki imetendeka. Komanda wa borithi mwena wa Mĩrangi-inĩ Peter Wala akĩaria na njĩra ya thimũ augĩte ũthuthuria no ũrathiĩ na mbere na atĩ nĩ magũtigĩrĩra kĩhoto nĩ gĩakinyanĩra, mũingĩ naguo ũgĩkũmithia gĩko kĩu. Batiĩ kuonekana tondũ nĩ mwana mũnini mũno ũragĩrĩirwo nĩ gũteithia bũrũri kinya hau arakinyĩte. Thutha wa gũtũngio bara nditũ, Samson Kahuria acokire kũgererio kĩhinga-inĩ gĩkĩ gĩa thabai atarĩ nguo, na thutha ũcio mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũtiganĩrio haha arĩkĩtie kwaga kwĩigua. Rĩu bamĩrĩ yake ĩgĩkaĩra thirikari gũtigĩrĩra atĩ kĩhoto gĩake nĩ kĩarũgama. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Gwa Kiongo, Mĩrangi-inĩ, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Na kai mwanake ũcio manĩagĩrĩirio ruo rũingĩ. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu, tũrĩ o gũkũ na Liz Wangari. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts.
One day, while teaching an oral health care class, I saw a little boy who kept covering his mouth. It turns out he had lost some of his teeth and he felt embarrassed. Now, as a hygienist, a child's smile means everything to me. Every child has a right to smile, and a beautiful smile is a healthy smile, and nothing should ever get in the way of that. Muriega, njitagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Lads, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, wetekire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor, kana valuer, makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi, ici ciothe nĩ title deed, na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Uraiko waku murekia bi Samirwa ni mwago ngamwona ucio pasa akanjira nikia handire guku wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua uhonokio winaguo na mwarigu na igu ndukunya guto gwaku kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura mambia rugeire ahunjia cio ange njogo ciothe goku gicunje ga 10 no ria story niki itari ndakuhe thayo wa ngoro niki utari wahe nginyagia mathekania ma gwikira ngoro urugari gukuhorera ni mucorore bitu kana ni muhiki ungira urakwa kamundu karangia utatoka nie ndukanahitukwo ni magegania ma Central Cinema marigo methege bao nigwenda na muonia wendo uri kwatae kwendaga ngai o muthenya wa Jumatatu nginya wa kana thiini wa Inoro TV. Andu maratiga meciria mao mucie na magakwirwo meciria ni mundu na makaga kwiyuria atiriri uria kirikaniro kiugite ri niguo mundu ucio aratutariria kare tukimenyaga ndini te atubire iguru tukathie iguru na ciiko cietu iturutha tu igukunthi mundu ehingaga akihotaga kuhoya no ndungirwo ndukarie mweri mugima uremwo ni gukira hari ori ona mahoya ndungihota. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Kanitha wa Faith Christian Community uria uri tauni-ini ya Githunguri riu uri kigera-ini gia kuhurirwo ngengere ni undu wa kuremwo ni kuriha thiri wa makiria ma shiringi milioni 9 uria moete nigetha make kigongona. Muthikabu wa kanitha uyu Bernard Kimani riu aroiga ni maremereirwo kuriha miaka 2 ni undu wa moritu ma kimbeca undu uria ucungiririe roni ruu guciara na gikiro kinene. Ni kanitha uria utugiritio gukorwo uri daraca nene hari guteithiriria namba nene ya andu aria manakorwo moreire unyuine wa njohi, dawa cia kurebia ona wikinae wa mishinga magakorwo mathie kuo ni macenjirie migendere yao na riu kanitha ni uroria andu a wendi mwega mamateithiririe nigetha mahonokie kigongona giki. Mwandiki witu Weru wa Mwangi oima kuo na ahariria riboti ino.
Githagathago riu nikigomeire kanitha wa Faith Christian Community mwena wa Githunguri uria uri kigera-ini gia gutahwo ni undu wa thirĩ wa makiria ma milioni 9 uria kuringana na muthikabu Bernard Kimani moete niguo make kigongona giki. Kehoro ni family bank wa milioni 14 tuhotete kuriha rũni rũu twakinya milioni 7 tugatigara milioni 7,300 milioni 7,300 through ni undu wa economic strain ira ikuo na uria shaking uria ciuka kanitha-ini gukigia na tumuciko tuli tutatu. Muthikabu Kimani ataririe moritu ma kimbeca kwa ihinda ria miaka 2 riu nimo makoretwo mahatikite kanitha no karemwo ni kuriha rũni undu uria riu utumite bengi yanirire kuhurira ngengere keri ga kiumia giukite. Media ende matutumeire ni mekwendia kanitha tukigwa uyu ndu muritu muno tondu kanitha ti kanitha wa miaka 2 haha na riu moiga ni mekwendia kanitha nitugeretie kumariria ni ndo uria kuhana gaspani kau tutakoretwo tukiriha 2023 2024 2025 miaka yeri pesa icio cigakorwo ciina arias iyo ya 7.5 ni arias ya 4 kitu ta 4.8 na balance yake ndo 2.6 icio ingine interest cia kindu 1.5 milioni 7 no riu hari cia ori daike no amwe na interest iroka hakuhi kindu milioni 9 na kindu. Stephen Waro wicibo wa Githunguri akiuga ati ari na kiha kinene makiria amukanitha uyu ni ukoretwo unyitite itemi nene hari kwagirithia itura. Ino niyo kanitha imwe ya iria cietikirire kuiyukia anake acio amukirwo na atari na sadaka oke tumwe gikombe gia cai na tothi tucoke tumwire nyamu ino huthagira rucini ati ni kuruta roko handu roko yume ikaingira ri ikoragwo igithumbura we igateithia o uria ugurire hariwe koguo ino ni preventive measure ya kunyihia uhuthiri. Aria manateithirwo magego-ini ma gikune kanitha uyu gwata aria marigainie naguo magiitika gutariria kiha kiao. Ikiuzwa sisi tutabaki wapi? Unaona, tutarudi kwa street, tutaanza pale tutarudi pale tulianzia. Na appreciate venye umekam to help kwa sababu hii home imetusaidia mahali pakubwa sana, kutoka kwa crime na kukuja kwa Yesu si kitu rahisi. Ihoya rĩao nĩ andũ a wendi mwega na atongoria kumateithĩrĩria kuhonokia kigongona kiao. Tumi appreciate kwa sababu hata sisi wenyewe tuko tunaona hatuwezi change, lakini alitukubali vizuri. So ile kitu mimi naweza ambia community, kama kuna well-wisher kwa tu pale anaweza tusaidia to save nyumba ya God. Tukinyete na ithine turaigwa tondu turugamite na community miaka miingire acio Njohi PLWDs na ne twakinyirirwo ni undu ta uyu ri no turia atiriri kanitha ikamin na manyitirire hau hatigarite tondu milioni 7 tucita milioni 9 tondu mathabu bengi ni gwitara interest ciao na kioguo milioni icio 9 na nuthu ri ti mbeca nyingi hari community na kuri leaders. Grifoto Inoro TV kuma Githunguri county ya Kiambu ni njitagwo Wero wa Mwangi. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Hello, Pragia. Hello?
Uraria na nyina wa Taburinyo na ndigukukithio ko kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona atia ko? Uria wanjirire kuri kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigugo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene takio rio ko. Na nijoe no wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway. Na thogora ne kirigana ria 60. Eni Jitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigarite kumena wa Kithioko. Tuhure thimu namba 0704 000 301. Kana tucereka Makis Nevers Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Modern Furniture Pacific kaboni hora ni hareo thondeki na wendia wa gitekia Recliner kiobetwo na shuma ndito o hamwe na heavy fabric spring cushion na high density sponge o hamwe na itigeta antique sofa chester seats dining tables TV stands coffee tables itanda na double deckers na wagora twakurehera o hakuja headquarter ito ne Kibaroiro Nyujure wa Nibs College Nyeretwero Rengo na Naikuru to section 58 Vimone 0716-335555 Kana 0748-486829 Website ne www.modernfurniturepacificltd.com Modern Furniture Pacific Hammering wood, your style. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Ruiru Mabati Factory. Kabuni guthi area ehotanire hari uthondeki wa mabati guku fururine. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kereu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wafici citu Ruiru Town ningi no hure thimu 0111 050 700. Kare tukimenyaga ndini te atubire iguru tukathie iguru na ciiko cietu itulutha tu igukunthi mundu ehingaga akihota kuhoya Faster speeds, better experiences. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Gambia nĩ tabanĩtie wĩharĩria wao wa mbere kuma maingira bũrũri-inĩ mbere ya ngucanio yao na Kenya mũthia-inĩ wa kiumia. Anake aya marĩ rungu rwa coach wa tene wa kirabu kĩa Gor Mahia Jonathan McKinstry. Kũrĩ aingĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere gũkinyithia magũrũ mao gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu McKinstry aroiga ahũndũrĩtwo nĩ biacara oro ĩmwe tu kũmatha pointi ithatũ, ũndũ ũrĩa aramenya wega ndũgũkorwo ũrĩ mũhũthũ kuona atĩ Kenya nĩ ĩracangararire makĩria mbĩtĩka-inĩ cia CHAN, rĩu Africa ĩkĩmĩrora na ritho rĩngĩ. Ngucanio ĩno ya gatano gaka nĩ ya gĩkundi kĩa F ĩrĩ imathĩro-inĩ rĩa mweke wa World Cup mwaka ũkĩte. It's
always nice to come back, but ultimately we're here for business. You know, for me, we can enjoy it afterwards. The aim is to try and collect 3 points. We know that's not going to be easy because we expect there to be a very sort of hostile environment. The Kenyan supporters will come out in their tens of thousands to support the Harambee Stars. We've seen that through the Chan tournament. You know, very well supported games here at Kasarani. Obviously, Kasarani holds lots of good memories for me. I think my own last 2 games here were trophy-winning games in terms of the Charity Shield and the final of the league a couple of years ago. So, but all of that doesn't count for anything. We've got to go on and put a performance and look to try and win the game. It's feeling good to be in Kenya, although I've never been here, but I like the environment and we are here to win the game. Although it's going to be a difficult one because they have the home advantage and they are playing in their ground. So it's not going to be an easy game though. Na riboti ya mathako ne gutiria mohoro maya ma Inoro hwaine thutha wa ithaa rimwe na ndagika 25 oguo ni tugucokereria ni tondu wa mohoro ma Inoro thaa 3 na ni tugukorwo na mugeni tukorwo na mweshimiwa Jeremia Karani kuma kuria Kayore ni MCA guko Nairobi tuigue niki MCA ya Nairobi maranegana nundu wa utongoria wa guko koguo thaa 3 tukorwo na Jeremia Karani nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe Liz Wangari no cio murona akiaria na cieko na reke ngeithie baba witu ari kuria Lanet na Ikuru egwitwo James Kihogi we kuria Muronyo na Ikuru geitheka muno mwanake no araruta wira.